Ga generator gaku wĩ gaka. Nĩ ma. Nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Nĩ kũingĩra irima nĩ kũ. Ĩingĩre irima ĩkũrehagĩre mbia. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892 and account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Ũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, mũroreri wa Kameme TV, ngagĩkĩhoka ũgĩkĩrĩ mwega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ. Nĩ maingĩ mũno makĩria ũmathĩirwo, no kwa ihinda rĩrĩ tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Na mũroreri wa Kameme TV, tũtanagĩkĩamũkĩra mamwe ma marĩa tũkũharĩirie, reke tũkũnengererie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩtũkũnengagĩrĩria ndaĩ twĩtĩkĩre tũgĩkorwo tũgĩkũnengerea nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma macokio maku. Na ndaĩ itũ nĩ weno gwata ndaĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, gwata ndaĩ rĩngĩ. Thaa ĩtarũgamaga na yarũgama nĩ gĩkuũ. Ĩno nĩyo ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa ĩtarũgamaga na yarũgama nĩ gĩkuũ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya, na kuo mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 1 1 8 2. Hatagĩkĩrĩ nganja nĩtũgũkorwo twĩkĩmũrĩka riboti kana ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa ũgwĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. 2 1 1 8 2 kũu nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ, na kuo mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, na kuo mwena wa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya. Nĩtũgũkorwo twĩkĩmũrĩka macokio maku. Na kwa ihinda rĩrĩ, mũroreri wa Kameme TV, reke tũgĩkorwo twĩkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ, tũkĩambĩrĩria na ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Na andũ angĩ 461 nĩ monekanĩte na homa ĩno ya COVID-19, o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kuga mũrimũ ũyũ nĩ ũratamba na njĩra nene. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Harĩ ithimi 4261 iria ithimĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, andũ 461 nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Arwaru gũkũ bũrũri-inĩ makĩrũgamĩra 11,252, gũkũ arwaru 50 makĩrekererio kuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte. 320 ni wanaume na 141 ni wa kike. Mdogo wao ni mtoto ya mwaka moja na mkubwa ni mzee wa miaka 86. Gũkinyanĩria na rĩu, arigitani 450 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, gũkũ anao magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yamarũmbũiya, kuona nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ matangĩkĩrwo. When health workers are at risk, we are all at risk. COVID-19 infections of healthcare workers have been reported in many countries. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩaugĩte kũrĩ arigitani na manathi arĩa matangĩikara keheri-inĩ kwao mũciĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmaiga keheri-inĩ. But 39 were still on home-based care isolation in various places in Nairobi. And the support that the ministry has extended to them includes, in our meeting yesterday, the need for further capacity building and sensitization of the healthcare workers on case management, provision of additional personal protective equipment for safety of the healthcare workers as they deliver on their mandate. Maya mokĩte o rĩrĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui orĩtie ũthuthuria ũtabanio kũrĩ indo iria ciratũmĩka gũthima mũrimũ wa COVID-19 kuona kũrĩ imwe iraruta maumĩrĩra marĩ na ũtiganu. We have had results from private testing centers, and some of those results come positive, and later on they go negative. That has caused very serious trauma. And I want to say in one of the institutions around here, after the announcement was made, a whole village was in a state of anxiety. Then later on, the results are reversed. I think we need to do much more to ensure that the integrity of the results that we give, because they have a huge impact, both psychological, financial, and even social. Andũ makĩria ma milioni 13 nĩo mahonete mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩ yothe. Bũrũri wa South Africa ũgĩthiĩ na mbere na gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ ũkĩrũgamĩra namba 9 thĩ yothe harĩ ũrĩa mabũrũri mahutĩtio nĩ COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Nacio thabarĩ cia ndege nĩ icokereirie ũmũthĩ thutha wa gũkorwo irũgamĩtio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. Ona kũrĩ ũguo thabarĩ ici icokereirie rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ ta ũrĩa tũratarĩrio. Nĩ thikũ 99 kuma rĩrĩa thabarĩ cia ndege ciarũgamirio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa homa ya coronavirus gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo kuma bũrũri-inĩ wa China na mũthia mũthia kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, athii arĩa marabangĩte kuoha thabarĩ cia gũcera icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marahũrĩra ngita mũhuko thutha wa thabarĩ ici gũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ itacũkia rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ kambuni cia ndege. We've been facing a very interesting time with no flights, the airport being very quiet, but now it's time to get flying again, and we want to welcome all passengers to, come to our airports to fly with all our operators to the various destinations in the country, and we are very excited about that. Ndege ya mbere yũmbũkire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ na thutha wa ndagĩka 30 ndege ĩngĩ ya kũrĩa ĩkĩerekera mwena wa Kisumu mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũkui James Macharia. And so I would like to thank everybody who has played a key role in making sure that life has come back to Jomo Kenyatta Airport, life has come back into Kisumu International Airport, life has come back into Moi International Airport. Ona gũtuĩka ndege ici gũkuĩte namba ya athii arĩa irakuaga hau kabere, thabarĩ ici icokereirie rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa yendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Paul Njoroge ũrĩa nĩ mũtwarithia wa ndege o ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ya Kenya Airways agĩtũthathaũrĩra ndeto ĩno. Every time before a flight, the temperature is checked, and they are not allowed to come in if their temperatures are above 37.5 degrees Celsius. If they have any symptoms of flu, coughing, or persistent body pains, they are not allowed to come in. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ũrĩa wamũkĩrire ndege ĩrĩa yerekeire mwena ũcio akĩremwo kũhitha gĩkeno gĩake na maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha. Athii na atongoria matiganĩte kuma gĩcũa-inĩ Magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We in Kisumu County depend very much on airport services, not only for the business in our industries, but also for bed occupancy in our hotels. Naona leo kwa sababu ya hii resumption ya hii flights za kutoka Nairobi kuja Mombasa, pia biashara zitafunguka. Na furaha sana kufika Mombasa. Safari imekuwa poa, tumefurahi. Maya mokĩte o rĩrĩ thabarĩ cia ndege cia gũthiĩ nja wa bũrũri itanyĩtwo gũcokereria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kanana kũringana na mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengiũ Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti. Ona tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Kĩrĩnyaga agarũrĩte thukuru wake na akaũtua mũgũnda kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ahandĩte indo itiganĩte na no akoretwo akĩrĩithia ngũkũ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ amwe arutani arĩa marathomithagia thukuru-inĩ ũcio nĩo makoretwo makĩmũrutĩra wĩra wa mũgũnda tũrĩa tũratarĩrio nĩ Wambui wa Njũgũna. Mĩeri ĩna mĩhĩtũku ĩno nĩyo yarĩ mbica ya thukuru wa mũthingi wa Loka Preparatory ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. No ĩtĩkia kana ũrege, ũyũ nĩguo ũthiũ mwerũ wa thukuru ũyũ. Irathi icenjetie na igatuĩka ciaga cia ngũkũ, kĩharo gĩgatuĩka mũgũnda wa mbembe, mboga, itũngũrũ, mboco na indo ingĩ nyingĩ, nao arutani makauma wabici na kũrika mũgũnda na macembe, nacio ngari igatwara magetha thoko. Handũ hothe harĩ idle thĩinĩ wa cukuru, including the school field, ngĩciria nĩ wega kũũtua mũgũnda. Mbica ya hau kabere ĩcenjetie kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagagĩtie na kuonjia bũrũri na mũthia gũcũngĩrĩria thukuru ihingwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani a thukuru cia andũ kĩũmbe matarĩ na wa gwĩka, namo mathukuru mangĩ makahingwo kaimana. Kila siku ni kuamkia hapa kuangalia kuona kama kuna wadudu ambao wamevamia mboga, tunatambua ni wadudu aina gani, alafu tunatafuta dawa ambazo zinafaa. James Kung'u niwe mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ agĩtarĩria gĩtũmi gĩa kũgarũra thukuru. Nĩ watigwo na rũni maybe ya mirioni igĩrĩ ithatũ inya bengi na ũrarĩhaga kana collateral ĩrarĩ ciana icio na ciathiĩ mũciĩ, rĩu watigwo gatagatĩ gaku na bengi mwĩrane ũrĩa mũkwĩrana. Andũ arĩa makoretwo magĩteithania na Kung'u kũrĩma nĩ arutani arĩa maugĩte nĩ marahota gũtwarithia mũtũrĩre na mbere, makiuga wa icembe na wa karamu wothe no wĩra, na ũndũ wa bata makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa kũrĩa, gũkũ makiuga aciari a thukuru ũyũ nĩo magũraga magetha mao. Marĩkia gũthomithia ciana na Zoom, magacoka tũgoka mũgũnda tũgateithania here and there gwĩkĩra maĩ, kũhuhĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ atĩ aciari arĩa makoretwo magĩtũhe ciana, amwe ao aingĩ ao nĩo matũhete biacara ĩno ya kũrĩa nyeni. Thandũkĩte Gũkĩrĩ ũguo Kung'u nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gũcagũra mawĩra na ithenya-inĩ rĩu kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa woneka na igũrũ rĩa mothe kwĩrutanĩria o harĩa mũndũ arĩ. Gũtirĩ na gĩtũmi gĩothe kĩa mũndũ kũrarĩra, no mũndũ wĩirigĩtwo tondũ tũretha ũndũ wa kũruta wĩra rĩmwe makaga, no mũndũ nĩ acoka kuga atĩ gũtirĩ wĩra. Nĩ metĩkĩre kũnoga, nĩ metĩkĩre kũũmĩrĩria. Tumenye atĩ project ici nini nini cirarutwo nĩ andũ nĩ irahota kũmakimu o mũthenya o mũthenya o mũthenya na makahota kũgĩa na mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ ciringi ya mũgũnda no ta yacoka na gũtirĩ wĩra mũritũ mũndũ angĩrutĩra na kwĩhe hinya harĩ ũndũ ũrĩa mũndũ areka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ya gwĩkinyĩrĩra hinya mũno makĩria tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna na hatakĩrĩ nganja wĩra nĩ wĩra, bata nĩ gũkĩaga gũkĩira kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo na kwambĩrĩria oro harĩa ũgĩkĩrĩ. Thutha wa riboti ĩyo twĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tu tũgĩcoka tũkĩrĩ ona mangĩ tũkũharĩirie, ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. TV yangu imecrack, naombea TV tu. Sasa nikasema sasa nilikuwa nataka kuin fridge. Okay. Yeah, ndio nikajaribu. Okay. My first number ndio ilifanya Tunasema asante because obviously I was in need of a phone. Na generator ulikuwa unaitakia nini? Naweza tumia kwa mataa kuhakisha mataa kwa sababu stima haijafika huko. Laptop ulikuwa unaipangia kufanya nini? Mtoto wangu asome nayo, niko na kazi, naweza tumia kwa documents zangu. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Life is in constant motion. Everything and everyone is moving. And so is GoTV's unstoppable entertainment. When unlikely paths cross, love blossoms, even for the most vulnerable. To some, time has proven to be no factor. All that matters is surviving the trials and tribulations. When you act fast, you become invincible to many. We are groundbreaking shows. GoTV. Live it, love it. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki? Rĩu Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji, mtaani shasha mtaani manze na kuambia ni kitanzi Wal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 a. Nĩ o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona, lazima tuweze kukutengeneza kidogo hapa. Kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo matandike, watandike, waache kukuambia vibaya, wanakuambia watakuunda, watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya 12 cia hwaĩ-inĩ. Bas, na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ reke nyambe ngũririkanie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrĩke macokio maigana ũna nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndai itũ nĩ weno mwĩroreri wa Kameme TV. Thaa ĩtarũgamaga na yarũgama nĩ gĩkuũ nĩ kĩ gĩkĩ? Mũndũ ũgwĩtwo John wa Bagaria agĩkiuga kuma kũrĩa ũguo Naikuru nĩ ngatho mũno makĩria. George Mũrĩgĩ Kĩminda agĩkiuga kuma kũrĩa ũguo mwena wa Kitale agĩkiuga anja nĩ ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kamam agĩkiuga anja nũngari nĩ ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Simon S Brint agĩkiuga anja nĩ ngoro. Wambui wa Wangarĩ anja nĩ ngoro. Na mũndũ ũgũgĩtwo Ngura wa Thĩka hĩndĩ ciothe agĩthomagĩra ndirica-inĩ ndĩrakĩmenya nĩkĩ agĩkiuga nũngari anja nĩ rĩndiũ. Thengiũ mũno makĩria, thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka macokio maku. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ya kĩeha. Aikari itũra rĩa Makĩndũ mwena wa Olkalau maraire magĩthĩnio nĩ nguo iria igũmĩire mĩciĩ yao na nginyagia ciathũkangia mahiũ mao. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno ya kĩeha. Maya nĩ makinya ma nguo ĩrĩa ĩraire ĩkĩũrũra itũra-inĩ rĩa Mũkĩndũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa kũrerĩkana yathamĩire mwena ũcio kuma ndera-inĩ cia iria rĩa Olbolosat mweri mũhĩtũku na ĩkoretwo ĩkĩnyamaria aikari hĩndĩ ciothe nduma yaingĩra na gũcũngĩrĩria hathara kĩondo rita. Gĩko gĩa ica ikuhĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩtharĩkĩire gacaũ ka mũtumia ũmwe wĩrĩga kũgũra ng'ombe akiuga arĩ na kĩeha amu ndarĩ ararĩkia kũrĩha thirĩ wa ng'ombe icio na rĩu araikara na hahũ ya gacaũ kau gũkua akiuga mwĩhoko wake wa kwĩmathĩra ũboco nĩ kuma kũrĩ ng'ombe icio. Na nĩ ĩkoretwo ĩgũtũgia ihinda inene ta last week nĩ ĩrokĩte ĩrakora ng'ombe yakwa ĩmwe Ĩramĩgia haha ũũ, rĩu thaa icio ona ndimĩraragia gũkũ nĩ kũhithia hithĩtie kũndũ, rũcinĩ ngagĩra ngamĩkama. Haya, rĩu kũrĩ kĩndũ thaa kenda nĩrĩo njiguire nguhũ yararama, na ndaigua tarĩ kĩndũ yarũma. Rĩrĩa hingũrire ndirica nĩrĩo nyonire nĩ gacaũ nĩ kagũire thĩ. To hathara ya gacaũ kau aratara, amu onake nĩaratigirwo na nguraro hĩndĩ ĩrĩa arageragia kũingata nguũ ĩyo nĩguo agitĩre ng'ombe ciake, no kwa mũnyaka mũru arategũka kũgũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marũrũ kuma kũrĩ aikari a mwena ũcio arĩa maratarĩria mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ nguũ ĩyo. Niĩ rĩrĩa ndĩmĩiguire nĩrĩo nyumire harĩa ndirica-inĩ ndamĩmũrĩka, ndamĩona, ndageria kũmĩhũrĩra marebe ndĩnathiĩ, yaikara gũkũ twagiana nayo, twagiana nayo biũ nginya nĩho ngorirwo ndahota kuma nja, ndĩ haha nja ngĩmĩguthũra nĩho nginyũkĩire kũgũrũ. Aikari aya nĩmamenereirie mũndũ ũmwe ũrĩ na ndemu mwena ũcio, makiuga nĩ kanya arahe nguũ, amu rĩu nĩkuo ĩtuĩte mũciĩ na gũcoka kumĩra ũtukũ gũthĩnia mũingĩ. Ũndũ ũrĩa MCA wa gũthukio wadi-inĩ ya Rũriĩ Joseph Waithira oigĩte nĩmegũtigĩrĩra ndemu ĩyo nĩyathikwo, akiuga nĩ hathara ĩracũngĩrĩria no ti ũguni ĩrarehe kũrĩ mũingĩ. Na nĩ ndoria andũ a itũũra rĩrĩ matirĩmaga na ndemu ĩyo, ng'ombe ciao itinyuaga maĩ. Maũndũ mau moka, ũhoro wa ndemu ũkaga gũteithia andũ. Angĩkorwo nĩ hathara ĩrarehera andũ a itũũra rĩrĩ, ona ithuĩ no tũrie ciigana nĩ ciaiga? Nĩ ciaigana. Mũtumia ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka aingĩ arĩa mahiũ mao matharĩkĩirwo nĩ nguũ, ũndũ ũrĩa aikari aya moigĩte ona thengia ya wĩrutĩri wao gũkinyĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa kauntĩ ĩyo ũtuĩkĩte wĩra wa tũhũ amu gũtirĩ ũteithio monete na rĩu makĩrũma kĩni na kuga wona mathaa 24 mathira matonete ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rũu nĩmekuoya watho moko-inĩ mao na morage nguũ ĩyo. Na nĩ tũkoretwo tũthiĩte gwa KWS thikũ nyingĩ mũno na tũtirĩ tuona, na no tũĩ thirikari nĩ ĩrĩhaga mbeca icio, no arĩa marĩhagwo rĩ, ithuĩ tũtiũĩ. Rĩu rũgano rũrĩa muona haha ũmũthĩ, ithuĩ nĩ twaigua ta twanoga, tondũ hatirĩ ũndũ twĩkagwo ona hatirĩ ũndũ twĩragwo. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, nguo ciarega kũmenyererwo rĩ, ithuĩ nguo ici no tũkũraga, no tũgũciũraga tondũ rĩu no tũkĩrorete ũ igũrũ. Kwa ihinda iraya gũkoretwo na mateta ma mũingĩ wa mwena ũyũ gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ, na rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa kauntĩ ĩyo kuona kana nĩmegũteithĩrĩria mũingĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Rũhonge rwa kũhetana na nyamũ cia gĩthaka tũkĩhoke nĩ rũgwĩka kaũndũ mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere reke rĩu tũhĩũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na mbunge ya kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩreganire na mendekithia marĩa gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ atwarĩte mbunge-inĩ ĩyo thutha wake kũrega gwĩkĩra thaĩri bajeti ĩrĩa ĩhetũkirio mbunge-inĩ ĩyo. Kũringana na mbunge ĩyo, mendekithia ma Waigũrũ nĩ mahohetie kana nĩ mahoetie bajeti ĩyo na nĩkĩo maregire kũmĩhĩtũkia. Ningĩ nĩ maugĩte ndũgamano ya Waigũrũ nao thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga yahota gũkorwo ĩgĩthararia mĩhang'o kaunti-inĩ ĩyo o rĩrĩ MCAs acio mambĩtie kũngania thaĩri cia kwendekithia kũrĩ president abunje kaunti ĩyo. Maya mathiĩte na mbere o rĩrĩ ndũgamano ĩno ĩthiĩte na mbere kwĩhanda na njĩra nene. Serikali ya Kirinyaga iliokoa jumla ya shilingi milioni 194. Mheshimiwa Spika, ni kustaabisha wakati umeokoa pesa, zile pesa ambazo zimeokolewa zinafaa kupelekwa katika maendeleo mengine tofauti. Lakini maajabu ya hii ni kwamba tunafaa tuongeze pesa katika Wizara ya Afya ambayo tayari kwa barua ya wazi serikali ya kaunti ya Kirinyaga imesema kwamba imeokoa pesa. And the county government clearly knowing very well that the budget when being brought to the assembly should adhere to the PFM Act, Mr. Chair, that the budget development component should not be less than 30%, whereas the recurrent 70%, Mr. Chair. And they go ahead by bringing Tũgĩtigana na icio reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na maabitha a borithi nĩ maikĩtie ekwĩrwo atatũ arĩa makoretwo makĩagithia mũingĩ thayũ matũra-inĩ ma Kamakwa, Nyĩrĩ taũni ũndũ ũmwe na Ngangarithi. Mwandĩki witũ wa Wangũgĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ indo cia makiri ma mbeca, bangi, Ona mbeca baribari iria irahithũkirio hwaĩ wa ira nĩ maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũingĩ wa matũra matiganĩte gũkũ Nyĩrĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ kũiywo ona nyũmba ciao kũbunjwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. Mũnene wa borithi Nyĩrĩ Adiel Nyange agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde augĩte maabithaa a borithi marĩ cemba kũng'ethanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. The criminals, don't try it. You aren't gone away from Nyeri. It's like you are trying us again. When you come back here, the results are what you've seen behind here. Akĩaria nja wa wobici yake, Adiel Nyange augĩte mũthenya wa ira nĩ maraikirie ngono ekũĩrwo atatũ ngũthi arĩa nĩ hamwe na mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya JKUAT ũrĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte Nyĩrĩ. Akiuga makoretwo makĩgutha thimũ cia moko na gwĩthara na bikibiki. This young man is a master student of IT at the JKUAT in Nairobi, but he is a thug and a bad criminal here in Nyeri. In Kamakwa, he rented another house in Balaka Estate, a house where he pays 8,500 shillings. We also got to discover that that is where he earns. This marijuana is brought from Nanyuki. Oho Nyange nĩongereire kuga atĩ angĩ makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ya bangi na njohi cia ũndũire kũrĩa marahithũkirie njohi makĩria ma rita 300. Bikibiki iria irakorwo igĩtũmĩrwo gũtabania wĩkinaĩ ũcio na ciringi 50,000 mbeca baribari, akiuga nĩmambĩkĩte ũthuthuria mbaranginyo. We took over 300 liters of Muratina behind us here. And we also got the associates who they work together with, and all of were arrested. Ekinaĩ aya nĩ makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ kũrĩa magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango itiganĩte cia wĩkinaĩ. I want to say this, and I want this categorically to be known, that Nyeri is a no-go zone for the criminals. But if you want to give it a trial, please do it. Do it, and you'll get the same dose. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengiũ mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ. Na thutha wa riboti reke tũrike thĩinĩ wa ndai itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twĩkorwo twĩkĩmũrĩka macokio maku na ndai itũ yuma ĩno nĩ hũthũ mũno makĩria. Reke tũkĩmĩmũrĩke ũrĩa ĩgĩkiuma nĩgetha twĩkorwo twĩkĩmũmũrĩka kana tũkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku. Gwata ndai mũroreri wa Kameme TV, thaa ĩtarũgamaga na yarũgama nĩ gĩkuũ, nĩ kĩ gĩkĩ? Thaa ĩtarũgamaga na yarũgama nĩ gĩkuũ. Kũrĩa ũguo mwena wa Facebook, mũndũ gwĩtwo Thukuma Silina agĩkiuga nĩ ngoro. Mũrũgami Ole David ngoro, Patrick Maina ngoro, Gladys Irũngũ agĩkiuga anja nĩ ngoro, Karo wa Ngeci anja nĩ ngoro, Njoroge John agĩkiuga Nũngari anja nĩ ngoro, Mwarĩ wa Mwangi anja nĩ ngoro, Ephraim Miguel agĩkiuga anja nĩ ngoro. Kuma kũrĩ ũguo mwena wa Naivasha, Simon Chege agĩkiuga anja nĩ ngoro, Stella Wairimũ anja nĩ ngoro, mũndũ gwĩtwo Harun Nyanda kana Harun Njoroge kuma kũrĩ ũguo mwena wa Nyandarua agĩkiuga Nũngari anja nĩ ngoro. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Mwenda Irene agĩkiuga anja nĩ ngoro, Anita Ndũng'ũ kuma Murang'a anja nĩ ngoro, na mũndũ gwĩtwo wa Njohi wa Nyawĩra kuma kũrĩ ũguo mwena wa Karatina agĩkiuga Nũngari anja nĩ ngoro. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo wa Cira agĩkiuga we nĩ mpenda Kristo agĩkiuga anja nĩ ngoro. Thengiũ mũno makĩria. Susan Moash agĩkiuga Nũngari anja nĩ ngoro. Kari Steve kuma kũrĩ ũguo mwena wa Ruiru Bypass agĩkiuga anja nĩ ngoro, na wa mũthia kuma kũrĩ ũguo mwena wa Ndumberi Kiambu agĩkiuga anja nĩ ngoro. Nĩ ngatho mũno makĩria. Njaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Anja itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro. Twaicũnga mũhera mũroreri wa Kameme TV. Aya twicunga muhera ti thaa nĩ ngoro tũgũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ arĩa othe magĩthiĩ na mbere gũikĩria anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro no ti thaa tũgũcokerie ngatho. Nĩ ĩtagwo Nũngari wa Kamau tumana wa Gaki wa Muthoni mathaa-inĩ ma thaa 3 Karĩki nĩ ũrũga.